ona mwethamba haria ako mutigo thambia ngoro Jehova arori atiriri oru akwa ni guthira hari inyui kira kigituma Ngai ekeo ni maundu meri ungikaigua Ngai arwa na ruriri ukamenya ni ruriri rwihitie akirwa na gikoyo ni gikoyo kihitie akirwa mujaruo ni tradition yao na ruriri rwao na morutani mao mareganite na Ngai wao no ngikaigua bara teno ti amo kapi ti amo aria ti amo gikoyo ni athi ngima irainainia athamaki ukamenya Ngai ni muime attention na inyue ndiramwirira hwaina ni ngumwira ringi mwiyuri atiriri ithuĩ tũrĩ andũ airũ nĩkĩ Ngai angĩkorwo agĩtũria mũrimũ ũyũ wauma gwa thũngũ waringa woka gwitũ tondũ wa gũkorio wauma kũ China mũndũ ũraikarire thĩ arathondeka mũndũ ũmwe wa mũbira arathondeka mũndũ mũka wa mũbira na aramwĩta Samantha na arĩkia gũthondeka ciĩga cia thiri ciragũrwo nĩ atumia ta inyuĩ nĩcio mahũthĩraga nyũmba nĩ mũrũme nĩ mũthuriwe mũthondeke nĩ mũcaina nĩgetha aturie Ngai ngoro nĩgetha thondekerwo atĩ wendo kwenda kũhika Dorcas kũgũra mũthuri wa mũbira ũige nyũmba mwanake tondũ ndekũhikania ndarĩ na bata na andũ anja ena Samantha nyũmba maũndũ mau Ngai amarakaigua take korwo nĩ mũndũ no eyũrage agacoka agatuĩria customer nĩ ya andũ airũ kĩng'ũki kiuma rũraya gĩgakora acio magũraga tondũ ũngĩenda kũnina thoko tigana na mwendia ndiru na mũgũri agũri mangĩaga gũka mwendia nĩ ahinga nĩguo kĩũria kĩrĩa ndĩroria Kenyans nĩtũrumanĩte nĩtũrumĩte athĩnjĩri nĩtũrumĩte kanitha nĩtũrumĩte atongoria nĩtũhingũrĩte nĩmĩ citũ kũruma kĩgongona nĩtwĩtĩte maũndũ marĩa moru mega ona tũgetha marĩtwa na language ya thikũ ici ya gũkaba atĩ kũruta ihu nĩgũtwara mwana boarding twenderaga twarire boarding ũgeciria gekahuhia girls na nĩkũragwo kũrĩa mbia cia mũingĩ nĩkwĩbanga na kickback kũiya nĩ mũcoro ndĩramũcoreire guo gũcora marĩtwa marĩa mothe marĩ moru makĩheo tũmarĩtwa gũte mũtumia nĩ lifestyle kũra gwaku na ũmbwo o hau tondũ thikũ ici gũtirĩ na thoni tona gũkũ kanitha nĩngĩonete mũndũ akiuma kwa mũka akathirio haha kana agatemuka koya na haha kana mũndũ akauma kwa mũrũme akahika o hau kombo o hau next seat na ndagũthi kũnene nĩ lifestyle kũruma tungatĩri na kũruma president nĩ democracy nĩ freedom of speech nĩ na freedom of speech kũruma thĩnjĩri na kũruma atongoria it's a freedom of speech tũgethera waganu marĩtwa kwĩhumba njaga ona ũgĩthi kĩgongona-inĩ nĩ civilization we ndũrĩ old school umetamba wewe ni mtu wa siku hizi ũkũhumba ta acũngwo maendeleo Biblia ĩkoria atĩrĩrĩ mũngĩcoka mũguthũke harĩa mwĩthambe na sanitizer na njiki deto na igata with all the amount of alcohol ĩrĩa ĩho Biblia ĩkoria no mũthere mbere yakwa ũru wanyu kĩng'ũki gĩkĩ ithuĩ gĩtũrutĩtie ha nĩ maũndũ hihi marĩa mekagwo thĩ icio twadaptĩte angĩgĩkorwo nĩ tuonire wega tũkobia thũngũrĩ twĩkage nginya mũhiki tũkage kĩgongona-inĩ twĩnjaga mũhiki mũgongo wothe nginya onagwo nguo ya thĩiniĩ haha tondũ mũgongo waci kĩgongona-inĩ tũgĩkobia thũngũ tũkiuga nĩ maendeleo mbere ya your in-laws wĩnũi mbere ya in-laws o ũguo rĩ mũtigĩkobio na mĩrimũ yao mũrorera nĩkĩ simukope hata hiyo mũtikenerere o ũguo mũkenagĩrĩra waganu wao o ũguo mũkenagĩrĩra ũremi wao makĩruma Ngai ĩra wehumba tight na wĩna pant ya white ĩonekaga mwĩrĩ waku na ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ igũrũ gĩa kũhumbĩra area ya thoni na wĩ nyũmba gwaku wĩna ihĩ irarĩkia form 4 form 1 cionage nguo ya thĩinĩ ya nyina nĩkĩ mũranjĩra mũcoke mwarĩra-inĩ ha gũsanitize ũkĩohatonua nĩgetha mũtikarũgĩrwo nĩ jamsi o hai nginya nĩmĩ iria icambanagia mask itikarutwo ona mũrimũ ũyũ wahĩtũka tondũ pandemic nĩ kũhĩtũka mask itikarutwo irutwo ici cia gũkundũra haha no ũtigwo nayo ohete kanua ndwaragia maũndũ ma gũthutha ndwaragia maũndũ mangĩrũnda mũciĩ wene ndwaragia maũndũ mangĩthũkia relationship yene
ndwaragia maundu mangi hati mundu ngoro tigai tonua tuohe mututige tuturio tuohe ona kindu giki giathira Ngai ni ari thina o ta uria mundu wothe angikorwo na thina wa kuimwa attention ni mundu uria hete gia kuria na gia kunywa ndiroririe Wanjuku hwai na ni hari iterendaga kuga tondu twi mitambo-ini tondu ndanona uingirite gwaku nyumba ugakora mutumia na ciana meroreire thenema ici cia Paroma na Karota cietagwo ona icio ingi cia githungu ciho soap operas icio ugakora nginya waingira na matina noti ukamera muri okuo gutire waria marorete oguo kana Eduardo muthini ekumbura kana muthini gwa na thema icio ciothe gutire takoragwo na niakuga ti ndanamenya ati angamoranirwo ndamenyire agakuria uyu athire akakihika ku riu akora mutumia ku attention na ciana marorete oguo ona wa magaithe gutire ngigeitheka akenje muri uria ndiroririe Wanjuku ni ati ongika nditiko guthokera remote ohoria ke ongeikara wire ciana ndenda mugathome marege guthie ni ati ongika nditiko kura TV yothe thina yo bedroom tondu riri ni nie baba wanyu ndamugeithia mwakira TV ni ngorete mugeka ucio mukinyete ni ngorete gitikiu muikarire ni giakwa no ni mwanyima attention gitumi gia kuhoria TV yothe ni getho heo attention hihi nikio kingituma Ngai akorwo atohoreirie economy atumite ndege ciumbe atumite atangathia ati nginya tabarira ta iria turehaga turi iria kwa ni mundu umwe hihi nikio gitumite nginya matatu ya andu 13 iro ku ya andu 7 bathi andu 33 ku ya andu 12 hihi ri tondu tukirie kuharari turamone kuri hanyumba na maroni ri toko ni Ngai ohoreirie handu akienda atiriri TV ino murorete mukaga kundora niyo ndahoria nigetha mumenye ndithoguo na nigetha mumenye ni mwene irio ni mwene mugeka ucio mukinyete hihi ni mwitio wanyu kwenda gogowagwe wow it's almost going silent nigetha andu mamenye ni kuri Ngai mwene kuo ndukitira kwene fana aikorwo arume mutumia waku angihana tararema na ciana mundu ekaga atia urugamagia misada kaga kugura irio kuu na gatua no gokaga honie na toothpick ekaweguo no oigarita giteini na nduguraga ona nduri kindu uretio karuta nginya makamenya uyu ni ithe witu wi guku thi murakaru ithe witu ri iguru hata yeye no asimamishe ndege iria comokaga rĩera-inĩ nĩ mũraiguire atĩ nginya mapilot arĩa mombũraga macini nĩ mũcara mararengwo tondũ kambuni ndĩngĩhota kũmarĩha ndege ciĩ tĩri-inĩ matuka nĩ mahinge mandagĩtarĩ mena guoya thĩ yothe ĩgakirio nĩ ũndũ ki andũ magĩe na attention kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai eke nĩ attention Ngai arenda attention Biblia yugaga tũmohanire mbarathi iria hũnu rĩa morire mukihuna rĩo mwagurukire mukianjĩrĩria o mũndũ kwĩrirĩria mũkawa ũrĩa ũngĩ mukianjĩrĩria kwagana mwahũna rĩu ngũkĩmutunya irio mũhũte nĩ mahinda itarĩ ndĩmũhe ũhoro akauga atĩa rĩrĩa mwagacĩrire rĩrĩa mwariganĩirwo nĩ niĩ ruo rũu ndĩruonete na athuri rĩrĩa marera ciana ciagimara mahe maima ithe attention na magagũteithia ithe metereire akue marĩ me nginya mbĩrĩra mũthuri ũcio akuage mũrakaru ndamuthomithia ndeima ndeyoha muthiori mwarikia githomo mwatonga mwariganirwo ni niĩ thoguo wanyu atigaga kirumika na kirathimo kiu hau niho turi idire mona fi arĩa maroka kuga Ngai anjĩra God talk to me last night, God talk this morning. No, I am talking to you as your father, as your spiritual father. Ta thoguo wanyu wa kiroho thĩinĩ wa nyũmba ĩno atĩ thiei o mũndũ oe mũrigo wake arĩrĩre Ngai amwĩre njĩkĩte njugĩte njarĩtie jikarite ndudu cia ndoru njuragite mundu ngoro futithitie mundu wira inyue mwirura haya udipotithitie andu igana uthukitie micie igana uthuki unyitithitie andu igana he muthuri utari nyumba na niwe wamwitire borithi maundu maya mothe ni makinyeire Ngai kiriro kiu uri arire Ibrahimu ndathi kurora Sodomu maundu mau njiritwo maundu mau kinyeirio ndore kana nima ndakora ni guo ri menyo ria gwika ndakora ti guo ri ngimenye tokora Ngai aiguite mucene agoka confirm agakora it is true uguo niguo twikite na niguo twahana ni hinda ria Kenya gwicokera rini hinda ria kuyuria ithuĩ ta Kenyans the worshippers bũrũri ũyũ ĩkaine nginya prophetically the land below Kush etiguo the land below Kush nĩkũ Ethiopia nĩ bũrũri ũyũ ĩkaine na bũrũri wetigĩri Ngai tũrutĩtie kĩng'ũki kũ
niĩ ngwenda kũmũhe wĩra. Rĩrĩ ihinda rĩa gwĩcokera, rĩrĩ ihinda rĩa gũsanitize ngoro, tũgĩtĩka mwĩto wa health na wa minister wa health na wa thirikari, tũgĩthambia moko, ĩra Ngai sanitize my heart too.